Nĩ gĩkeno taũni-inĩ ya Kĩanyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa kaũntĩ ĩno gũkorwo yorotetwo ta kaũntĩ ya imwe ĩrĩ kũgunĩka na mũbango wa Social Justice League, tabarĩra ĩrĩa ĩrongoragĩria ũkinyanĩria wa ũiganania wa ihoto cia ũmũndũ. Kũhetũkĩra mũmbunge Njeri Maina, rũhonge rũrũ rugĩte atĩ kwĩhotha kwa mũmbunge harĩ gũtetera ihoto nĩcio itũmĩte akorwo aiyũkĩtie ũhotani na kũrĩa ikundi cia atumia ikũgunĩka na njĩra nene harĩ mathomo ma kĩgĩna gĩa gwĩkũria mũbango-inĩ ũrĩa ũnyitanĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa GAF. We bring key stakeholders to the table to discuss the challenges and potential solutions that would increase women's participation in politics. This involved dialogue sessions. We had one-on-one interviews with igongona-inĩ rĩrĩ atumia makĩgathĩrĩrio na itemi rĩrĩa manyitaga harĩ ũkũria wa matũra oro hamwe na gũtetera mũingĩ na makĩria ũrĩa ũtarĩ na ũhoti. Kwĩna ciana nginya thaa ici mwaka ũmwe nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka na itirĩ ciamenyekana kũrĩa ciatwarirwo nĩ thirikari. No sarakasi matũhũrithagia. Nĩ monete mũthenya ũrĩa manyitĩte mũndũ ũrĩa maugĩte nĩ woragĩte atumia 40 arĩa manyitĩtwo matinangĩtio magaikio kware-inĩ. Atĩ mũndũ ũcio agĩcoka akiuma borithi agĩthiĩ na magũrũ. Na matikauge maroraga ciana nĩ kumĩra barabara-inĩ. Ciana maracigĩra nginya mũciĩ. Mwanake ũcio aretagwo Albert Ojwang mwamũgĩrire mũciĩ kwao makĩrĩa irio. Turenda atumia ya nini ithuĩ anini twĩyũkĩrĩrie nĩketha tũkathiĩ step yengi. Ndũgetĩkĩre gwĩkĩrĩrwo limit nĩ tondũ no tũbote gwĩka maũndũ manene ona tũbote kũgĩa na gender equality in politics. MCA wa Baragwe David Mathenge akiuga atĩ kuona atĩ rĩu nĩguo mbeũ njĩthĩ ya Gen Z marekora hatĩka-inĩ, atumia marĩ na itemi inene harĩ kũmatetera ũndũ ũrĩa mũmbunge Njeri Maina anyitĩte mbaru. Vijana wamezaliwa na hawa akina mama, unafanya hawa akina mama wakuchukie bure. Wanaenda wanachapa vijana na live bullets. Kama leo tunaona wamejitokeza tu kumbuka wenzao. Kwa nini wanaenda kuchapwa? Najua wengine wameenda Kerugoya na tunawafuata huko Kerugoya. Na tunaomba polisi na county commissioner wa Kirinyaga usitumike vibaya. Wacha vijana watembee kwa streets kwa sababu si goons. Mamenyio nao thaa ici maikarĩire itĩ nĩ mareciuma itĩ icio. Na hĩndĩ ĩrĩa magaciuma tukahakikisha kĩhoto nĩ kĩonekana. Tukahakikisha mũndũ wothe oragire ciana citũ cia Kenya nĩ arũmĩrĩrio na nĩ ohonjera. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyaga Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.